alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia, mpita njia akamsaidia. So wakaona polisi nearby, wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko na wakaendelea na safari yao. Bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa ũroragirwo mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna gũkinyĩra kĩhoto. Andũ a Gatũndũ North ndĩraigire yes nĩgetha barabara itũ ya makwa yakwo, nĩkĩo ndĩraigire yes nĩgetha mbeca icio cionekane. Nĩ tũraiguana? Kĩhĩtũkia mbeca cia thirikari nĩ mũrona twĩna ciana ti ũmwe ti erĩ 46,000 maiyũrĩte bara maroria makandĩkwo rĩ, ciana icio maikoretwo ikĩheo 17,000. Tũrahĩtũkirie mbeca ciao nĩgetha mweri wa mũgwanja ciana icio ciothe ciandĩkwo ta arimũ arĩa angĩ iheagwo kuma 40,000 gũthiĩ na mbere. Ambunge kũgĩa na ihinda iritũ gũtarĩria mũingĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrania na watho wa kĩgĩna. Technology nĩ kĩndũ kĩnini but nĩ kĩrahota gwĩta kĩndũ gĩtagwo collaboration, kwara andũ manyitane, andũ matararĩ rũmwe, andũ mataragia lugha ĩmwe makanyitana. And there is no powerful thing thĩinĩ wa thĩ ta kĩndũ kĩratũma andũ manyitane na macollaborate na marute wĩra hamwe. Na nĩ tũgũtarĩria ũrĩa Gen Z makoretwo makĩhũthĩra nenda kũbanga mĩrũrũngano. Mwĩhoko wakwa mũnene nĩ atĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ watinda wega mũthenya wa ũmũthĩ harĩ tarĩki 21 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa watho wa kĩgĩna kũhĩtũkio thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Tũtigarĩtie ikereka rĩa kerĩ na Kenya no marathiĩ na mbere na kwĩyaria ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna, oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa maracagũrire kana maraikĩirie kura watho ũyũ wa kĩgĩna. Ndakwĩra ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ, na wĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph na tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Liz Wangari nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie na bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa ũroragirwo mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna rĩu nĩ ĩcakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa ũrateire muoyo akĩrũrũngana mũciĩ mũnene gũkũ Nairobi. Na kũringana na bamĩrĩ ĩno ĩramũkĩrire thimũ ĩrĩa marahũrĩirwo mathaa-inĩ ma thaa 1 ũtukũ na kwĩrwo atĩ mwana wao nĩ arahũrirwo rithathi na araguthũkio thibitarĩ-inĩ. Bamĩrĩ ĩrauga atĩ mwana wao arahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũtararĩ na matonyo ma wĩra, na rĩu marenda ũteithio wa naihenya. Jana jioni nikaambiwa Wesley ameshutiwa kwa mguu on the left side, na walimpeleka kwa nearest clinic hapo archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata yuko hapo tu karibu na archive, kulitupwa tear gas. So ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbie sababu pia walikuwa wanakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka ndio au marafiki, rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia akamsaidia. So wakaona polisi nearby, wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko na wakaendelea na safari. Haya, nĩ bamĩrĩ ĩrakĩenda kĩhoto kĩao kĩa mwana wao ũrĩa ũrakĩũragirwo hingo ya mĩrũrũngano. Tũrĩ o ndeto-inĩ ĩyo ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, andũ makĩria ma 200 nĩ maragurarire hingo ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩrio mũthenya wa ira kaunti-inĩ 19, na mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ. Andũ angĩ 50 makĩhatĩrĩrĩka nĩ nguraro na no marathiĩ na gwetha, no marathiĩ na mbere na gwetha ũtungata wa ũrigitani wa mwanya. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa Amnesty Kenya, arĩa morĩtie borithi matige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hingo ya kũng'ethanĩra na arũrũngani aya. Gĩtonga wa Wambui ena ndeto ĩno makĩria. Thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na ĩrĩa ĩratabanĩirio kaunti 19 ĩkĩrurĩra na gwakĩrĩria mũno kaunti-inĩ ya Nairobi ĩtongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ, riboti ya gĩkundi kĩa Amnesty International nĩyo ĩcorete mbica ya hathara ĩrĩa ĩraumanire na mĩrũrũngano ĩno. Andũ matanyihĩire 200 nĩo maragurarire kaunti-inĩ ya Nairobi, amwe mena nguraro nini angĩ nene, gũkũ angĩ 50 makĩhĩrwo nĩ nguraro magĩcũngĩrĩrio nĩ gwetha motungata ma ũrigitani wa mwanya. Nguraro ici ciumanĩte na kũhũrwo rithathi cia raba, kũgucia rĩera rĩa ndogo ya gũita maithori na kũhũrwo na thimbo nĩ maabitha a borithi, gũkũ andũ 6 makĩringwo nĩ ngari hĩndĩ ya hanyũkanio na maabitha a borithi, gũkĩrĩkana kũrarĩ na ũhũthĩri wa rithathi kumana na makorogoca macio marĩa maroneka magwĩte barabara-inĩ. Amwe a arũrũngani marekorire moko-inĩ ma maabitha a borithi, andũ 20 makĩnyitwo Nairobi, 70 makĩnyitwo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, 4 makĩnyitwo Narok, Naikuru 2 na Gĩthumo 3. Thirikari ĩgerie gũtarania maũndũ marĩa matũmĩte andũ ethĩ moimĩre mabarabara-inĩ kuonania atĩ ti aiganĩru, their discontent. No nyitanĩri na honge ingĩ cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, Amnesty International nĩ ĩtũgĩrĩtie ũcamba wa mbeũ njĩthĩ wa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ, na igũrũ wa ũguo ĩkĩũria maabitha a borithi gũtiga kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na igũrũ wa ũguo kũnyita arũrũngani hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thank you Gĩtonga wa Wambui. Na tũcokererie riboti itũ ya hau kabere, na nĩ atĩ atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition rĩu nĩ morĩtie mũnene wa borithi Japheth Koome atige wĩra, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra njũragano ya mwanake ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Rex Masai na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ mũborithi hingo ya mũrũrũngano wa gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna mũciĩ mũnene wa Nairobi. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria aya marauga atĩ abitha ũcio wa borithi nĩ abatiĩ gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho kuona arũrũngani maratabanagia mũrũrũngano wa thayũ. Njambi wa Njaũ na ndeto ĩno. Makĩaria marĩ mwena wa Karen gũkũ Nairobi, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio nĩ mamenereirie gĩko kĩa maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwanake ũmwe kũragwo, 10 kũgurara na angĩ gũikio ngono kiundutho. Certain police officers opted to fire live bullets into peaceful crowds. This is a return of a police force instead of a police service, contrary to our constitution. Maugĩte makũrũgama na bamĩrĩ ya mwanake Rex Masai ũrĩa ũrahũrirwo rithathi mũthenya wa ira arĩ mĩrũrũngano-inĩ, ũndũ ũrĩa mamenereirie makiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ. And with Rex, his family and his comrades, we pledge to offer all our help required in seeking answers and justice. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law. Mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino nĩorĩtie mũnene wa borithi Japheth Koome atige wĩra, na oho akongerera kuga atĩ mũborithi ũrĩa ũrarathire Rex nĩ abatiĩ kũhingũrĩrwo thitango cia njũragano. We demand that Inspector General Japheth Koome and Nairobi Regional Commander Mr. Adamson Bungei immediately tender their resignations for failing to protect the peaceful demonstrators. We also demand that the Director of Public Prosecution bring charges against Koome Bungei, and their rogue officers for the murders of Rex and Therefore, you must resign, and the DPP must institute a criminal charge of murder against your person. To the police officer who murdered Rex, Ateteri a ihoto cia ũmũndũ onao nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ, makiuga ũthuthuria nĩ ũbatiĩ gwĩkwo na kĩhoto kĩa Rex Masai gĩthingatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na tũtiumĩte o ndeto-inĩ icio iria cirakĩhũrire nyũmba cia mohoro na njĩra nene kiumia gĩkĩ na magerio-inĩ ma kũregana na ndereti ya kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024 2025, biacara nĩ irarũgamire thĩinĩ wa mataũni maingĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie, ĩragucĩrĩirie makĩria ma andũ ethĩ. Mĩrũrũngano ĩno, mbica nene ĩcoretwo ĩrĩ na hinya ũrĩa ũrĩ igũrũ wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria na ĩrĩa andũ ethĩ mahũthagĩra mũno makĩria kwaranĩria na kũbanga thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Wambui wa Macharia nĩ aranĩirie na mũtaarani wa ũkinyanĩria ũrĩa ũratarĩria wega mũno makĩria ciĩgiĩ kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kũmũrĩka ũhũthĩri wa mogwati ma nenda ici cia ũkinyanĩria. Ũndũ wambĩrĩirio ta kaũndũ kanini wa kũregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna ũratheremire ta mwaki wa gĩthaka kũhĩtũkĩra hashtags nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Mũtambo wa X, Facebook, TikTok, WhatsApp na VPN arĩo imwe cia nenda iria mbeũ njĩthĩ marahũthagĩra gũkinyanĩria mĩrũrũngano ĩno. Kũringana na mũtaaramu wa kũgitĩra ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria George Njoroge, bũrũri wa Kenya ndwaneciria nenda ici no ihũthĩke ta ũrĩa ihũthĩkĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku. Na thĩna mũnene wa thirikari itũ nĩ atĩ the successful government iria ciũkĩte itikoretwo ikĩ-invest na gwĩciria atĩrĩ, ĩ rũciũ tekinoronjĩ ĩno ĩngĩhũthĩrwo kũtũhũra rĩ, tũngĩmĩnina atĩa? Na toyo ya mbere nĩcio thirikari iria nyingĩ mũno ikoretwo na thĩna ũcio. Gũkorwo nenda ici irehete hamwe andũ ona mataragia rũthiomi rũmwe, ataaramu marauga nĩ ũndũ ũmwe ũbatiĩ gũtũma thirikari ĩtige gũcioya na ũhũthũ. Matiaria is the power that is there in technology. Technology nĩ kĩndũ kĩnini but nĩ kĩrahota gwĩta kĩndũ gĩtagwo collaboration, kwara andũ manyitane, andũ matararĩ rũmwe, andũ mataragia lugha ĩmwe makanyitana. And there is no powerful thing thĩinĩ wa thĩ ta kĩndũ kĩratũma andũ manyitane na macollaborate na marute wĩra hamwe. Hamwe na mabũrũri marĩa manekora harĩa tũrĩ nĩ bũrũri wa Egypt ũrĩa woire ikinya rĩa kũhoria mĩtambo ĩno, ikinya rĩrĩa Njoroge arauga rĩthũkagia maũndũ ona makĩria. Egypt rĩrĩa mahoririe nenda icio cia gũkinyanĩria handũ ĩhotomie anake anini kwaga kũnyitana nĩ kũmongerera yamongereire hinya. Na ndĩrecirĩria thirikari ĩno itũ ĩngĩkorwo ũguo arĩa mangĩ mekire nĩ kuga atĩ nĩ kũwacen kana nĩ kũritũhia maũndũ marĩa makoretwo marĩ ho. Rĩu kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩ cianda-inĩ cia thirikari nĩ gwetha njĩra cia ũrĩa makũng'ethanĩra na arĩa marabanga na gũtabania mĩrũrũngano ĩno, kuona ti rithathi, ndogo ya gũita maithori ona kana maĩ ma ruo na mwĩthũa ma gũteithia. Icio ciahũthĩrirwo hĩndĩ ya Orengo, hĩndĩ ya Njoya na hĩndĩ ya Raila, rĩu itingĩcokeka. Mekũhũthĩra kĩ kũmahotomia? Ngũkwĩra ũguo tondũ tũtangĩtuĩka concerned nĩ kuga atĩ maũndũ megũthiĩ makĩritũhaga, anake megũthiĩ makĩnenehaga, andũ arũrũngani megũthiĩ makiumĩraga arĩa aingĩ. Ona kũrĩ ũguo thirikari yũrĩtio kwarahũka na gwĩkĩra hinya ministry ya ũkinyanĩria bũrũri-inĩ, makĩria gũtigĩrĩra kũrĩ na ataaramu marĩ na ũtaaramu wa nenda ici nĩguo gwĩthemana na hathara ĩrĩa ĩngiumana na hinya ũrĩa ũkuĩtwo nĩ nenda ici. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengiũ Wambui wa Macharia. Na ndĩrakĩiguire nginya Gen Z marauga atĩ nginyagia tear gas ĩrĩa maraikĩrio marenda ĩkorwo na flavor, na mũthenya wa ira nĩtũronire magĩikĩrio ya rangi ũngĩ, ndikĩũĩ magĩkinyĩte kũ. Aya, ũmwe wa directors akwa nĩ Gen Z. Tũthiĩ na mbere. Rũrenda rwa bunge ya bũrũri ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ruma thĩ na rũtikũrutaga wĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũtuthũrĩte ndereti nene thĩinĩ wa nenda. Kũgũa kwa mĩtambo ĩyo rĩu gũkĩte ihinda inini thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Anonymous kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩterebaga kũrutĩra thirikari ya Kenya atongoria mũkana mũrũrũ mũno makĩria mahĩtũkia mendekithia ma watho wa kĩgĩna na mũingĩ ũkoretwo ũkĩregana naguo. Ĩ hihi rĩu gĩkundi Gĩkĩ kĩrutaga wĩra na njĩra ĩhana atĩa, muoroto wakĩo ũkoragwo ũhana atĩa, tondũ gĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Winnie Kimani na ndeto ĩno. Kũgũa kwa rũrenda rwa mbunge ya bũrũri nĩ gũtumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ, Akenya amwe magĩkenerera gĩko gĩkĩ kuona rũragũirio mathaa manini thutha wa mbunge kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna, watho ũrĩa ũtuthũrĩte warĩ mwarĩ bũrũri-inĩ, Akenya makĩyumĩria na matũkũya kũnyugutĩra mahiga. Kũgũa kwa rũrenda rũrũ gũkĩte o thikũ nini thutha wa gĩkundi kĩa athogi mĩtambo kĩ ngumo thĩ yothe kũrutĩra thirikari ya Kenya, President Ruto hamwe na mbunge mũkana mũrũrũ wa gũthoga mĩtambo yao na kũrekereria thiri ciao hamwe na maũndũ mao ma bata kũrĩ mũingĩ kũngĩtuĩka matigũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ megemainie na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Soon, there will be an uprising of hackers, many of whom may reside in your home country. Your secrets may no longer be safe, and there is a chance that all these secrets will be exposed to show how corrupt and unjust members of this parliament are, embezzling public funds for personal gain. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Anonymous kĩambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2003 na gĩkoretwo gĩkĩagagia thirikari cia thĩ, ngwatanĩro cia kĩmabũrũri hamwe na kambuni iria irerĩkana kũhinyĩrĩria mũingĩ. We do not forget. Expect us. Ta mwaka-inĩ wa 2022 hĩndĩ ya mbara ya Russia na Ukraine, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩaingĩrire mĩtambo-inĩ ya thirikari ya Russia na kũmĩthoga na kũrekereria ndũmĩrĩri cia thiri cia thirikari cia kũrĩa ĩraruta matharaita, gĩthoga kamera iria ciagacĩrithagia ũgitĩri, oho gĩgĩthoga mĩtambo ya ceceni cia TV Russia, ũndũ TV ciothe ciathakagwo nyĩmbo cia Ukraine na kuonania marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ukraine. Who is anonymous? Bũrũri-inĩ wa Iran nakuo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ ya gũtetia kũragwo kwa Martha Amin, mũirĩtu wĩrĩkanaga oragirwo nĩ borithi nĩ kwaga kwĩyoha gĩtambaya kĩrĩa kĩũĩkaine ta hijab ndini-inĩ ya Ũithĩramu. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩingĩrĩra na kũnyita mbaru arũrũngani, gĩgĩthoga mĩtambo ya thirikari na ndũmĩrĩri ĩgĩthomerwo mũingĩ ma TV-inĩ, ceceni cia TV igĩthogwo na ikĩambia kuonania mbica cia mĩikarĩre ya gĩconoko njera-inĩ cia bũrũri ũcio. Ona gũkũ Afrika thirikari ĩtiricĩtie ũritũ wa gĩkundi gĩkĩ ta bũrũri-inĩ wa Tunisia hĩndĩ mũingĩ warũrũnganaga ũgĩtetia kuongerereka kwa ungumania, kũhotoma kwa biacara na wathani wa kũigĩterwo. Mĩrũrũngano ĩrĩa yatambire mabũrũri-inĩ mangĩ ma Arabu na gwĩtwo Arab Spring nĩ ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ na nguraro cia mũingĩ, na hau gĩkundi gĩkĩ gĩkĩingĩrĩra na gwĩka ũrĩa kĩũhĩgĩrĩire, gĩgĩthoga mĩtambo na kũrekereria thiri cia igũrũ mũno cia thirikari, gĩgĩthoga mĩtambo ya thirikari ya ũheani wa motungata ũũ atĩ thirikari ndĩahotaga kũingĩria mbeca ta ũrĩa arĩ mũtugo. Ũgwati wa gĩkundi gĩkĩ nĩguo kũrĩire Kenya maitho, Akenya amwe magĩkĩmemia na gũkĩra kĩhingie mũkana ũrĩa kĩrutĩire Kenya mategũtambũra hathara ya ũthũgito ũcio. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Anonymous maitho-inĩ ma mũingĩ gĩtagwo arũĩrĩri a wĩyathi, kuona kaingĩ kĩonekaga ta kĩratetera raiya arĩa marahinyĩrĩrio nĩ thirikari, kambuni na itoi, no maitho-inĩ ma thirikari gĩtagwo itoi cia nenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Riboti ĩyo ya Winnie Kimani ngwĩciragia hihi mangĩtwĩra kana matue itua matwĩre ũrĩa thirikari ĩthiaga na mbere, matwĩre nĩ ndereti irĩkũ cithiaga na mbere rĩrĩa twakoma ta ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Katambe tuikirie turacokereria thiini wa mohoro ma Inooro hwaini, ndugathie kuraihu uririkane njira citu cia kwaranĩria nĩ Inooro TV Kenya, Facebook oro ũndũ ũmwe yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimu Joseph 22488 nĩ namba itũ ya ethemethi, ndugathiĩ kuraihu. My friend, ũhoro wa gũtũmana credit ya thimũ rĩu nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Ũrabatara o kũingĩra M-Pesa, ũthiĩ paybill, hihinya paybill number 674674, account ĩkĩra namba ya thimũ ya any network, amount ĩkĩra kwanjia ciringi 5 kinya 1000, ĩkĩra pin yaku, pap ĩyo airtime, ũndũ mũhũthũ. 674674, airtime bila stress. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe, ũka tũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami, nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna ndĩndĩ title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ ta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ, Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Nĩho hau. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Jumaa yũkĩte nĩrĩo makĩria ma arĩmi 600,000 a macani makagwa kĩharo gũthura arũgamĩrĩri a ithĩi ciao na rũhonge rwa ũramati wa ũrĩmi ũyũ KTDA. Tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ tũrathũrima ũhotani na matirũka ma atongoria arĩa me obici-inĩ, tũgĩikagia kabirũ cioneki cia arĩa merekeirie wathi wao iturwa-inĩ ici. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ, 1:15 kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thirikari ĩno rĩ nĩ ĩrambĩte kwĩra andũ mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrire ĩgetha mbeca ĩkĩbandi budget yayo, na budget ĩyo rĩ nĩ ĩrahotire gũkinyanĩria maũndũ marĩa maugĩte. Budget twĩtaga balanced budget, nĩ kũrĩ surplus budget na nĩ kũrĩ deficit budget. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa nginya we ũranyandĩkĩra. Ndona mweta Tito wa Tito Mũthee kuma kũrĩa Gĩtambuci, oro ũndũ ũmwe na andũ aingĩ marakĩnyandĩkĩra makĩnjĩra nĩ marerorera ceceni ya Inoro TV. Gũkũ ndũbatiĩ kuma tondũ nĩkuo tũkũmenyithagia maũndũ mothe marĩa marahanĩka oro ũndũ ũmwe na bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte, koguo ikaraga thĩinĩ wa ceceni ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩmanyitanĩire na athuri atũgĩru a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, Meru, Mbeere oro ũndũ ũmwe na Tharaka thĩinĩ wa igongona rĩa kũhorohia mwĩto wa rarĩ wa kũnina muku na rũmena ũrĩa wekanĩrĩirwo. Hingo ya mwĩto wa rarĩ, magana ma andũ nĩmoragirwo na gũkĩgĩa na muku na rũmena oro ũndũ ũmwe gatagatĩ ka arĩa marĩ a Ngati na arĩa marĩ a Mau Mau, na rĩu nĩkĩo igongona rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩria nĩgetha kuohanĩra rĩtabanĩtio mwena ũcio wa rarĩ. Charles Gĩkunga atinda mwena ũcio. Rĩu mwathani Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩkĩo kĩrĩmara kĩrĩ njahĩ kwa tũrutaga njahĩ na noe. Athuri atũgĩru a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, Embu, Mbeere na Mĩrũ nĩmatabanĩtie mahoya na igongona rĩa kũhorohia mwĩto wa rari na kũiguithania bamĩrĩ iria itarĩ cionana ikuhĩ o kuma mbara ya Mau Mau. Matũrĩte nĩ imera 12 kuma rĩrĩa maugire no mende gũka mahoroherio gũkũ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ya mwĩto wa rari, moke mahoroherio nĩguo Mahote kũrĩanagĩra amwe arĩa matararĩanagĩra tondũ nĩ matũrĩte mena maũndũ ma kuorotana ũrĩa rĩ ũrĩa rĩ ũrĩa rĩ. Gũtirĩ gwatabanio igongona ta rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, ũguo athuri makĩenda kũnina mĩgambo ĩrĩa yarĩtio gatagatĩ ka Ngati na Mau Mau na gũtũma bamĩrĩ imenane na kũhũgũkanĩra. Ndĩ matura nguru na gũtirĩ ũndũ ũtateithanagio ona mahoya nĩ mateithanagio nĩ ũndũ wa mahoya ma kũhoera arĩa mathirĩire haha. Rĩu nĩ twarĩkia kũruta igongona ritũ na igongona ritũ nĩ ta rĩathira tondũ nĩ twahorohia tĩri ũrĩa twarũagĩra nĩ ũyũ ũyũ tũkinyĩte rĩu na twawonire haha hatirĩ na siasa twĩ nayo na ĩmwe nĩ mahoya tu twĩtanĩte tũke tũteithanie. Thai thathia Ngai thai. Nĩ igongona rĩtabanĩtio keheri-inĩ na rĩgabacĩrĩrwo makĩria nĩguo kũhonia, kũiguithania na gũcokanĩrĩria mbarĩ na ndĩra ciothe arĩa mahutirio nĩ ngero ya mũito wa rari. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Ngero ĩno ya mũito wa rari yatigire nguraro cia ngoro gatagatĩ ka arĩa marĩ Ngati na Mau Mau kũrĩa andũ moraganire no gũtirĩ ũrĩ wacoka na thutha kuohanĩra na gũcokanĩrĩria. Na rĩu twahorohia gũkũ rari we nawe nĩ tũgũkũhoya thĩinĩ wa gwaku mũciĩ we angĩkorwo wĩ wa nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahutirio nĩ ndeto ici thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ona inyuĩ mũhorohe ona inyuĩ muohanĩre ona inyuĩ mũrekanĩre nĩ tondũ ndirũ ciothe iria ikoretwo ikĩrũmĩrĩra ciana citũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũnina na mũgambo weheragio na mũgambo ũngĩ. Athuri aya matabanĩtie igongona rĩa ũndũire Jumaa na wahunjia na kanitha magĩtanywo gũtabania mahoya na magongona mangĩ Jumamothi. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Tweheria ũru ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũmagiaga na twacoka twahorohia na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na twarĩkia kũringana na igongona ũrĩa Mũgĩkũyũ arĩkaga. Makirenga rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ mũrũ wa Kariũki. Na tukiuma thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tuthiĩ mweka ũmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo ũhĩmbĩrie mogarũrũku na marĩa manjĩrĩirio thĩinĩ wa rũhonge rwa igoti rĩa ũcirithania nĩguo kũmahotithia kwamũkĩra kĩhooto thĩinĩ wa magoti-inĩ na njĩra ya naihenya. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Nyandarua Charles Kariũki arĩ kũrĩa mwena wa injinia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia mũingĩ mũtaratara wa kwandĩkithia macira igoti-inĩ o hamwe na motungata mangĩ ma rũhonge rwa ũcirithania, mũcirithania Charles Kariũki augĩte mũbango wa macira gũtuithanio nja wa igoti nĩ ũmwe mũingĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria nĩguo kũhonokia mahinda na mbeca. Augĩte ũguo noguo atarĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ahũri biacara igũrũ rĩgiĩ cira wa ndereti ya kĩgĩna ya kaunti ĩno ya Nyandarua wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũtetetio nĩ ahũri biacara acio. Ngeita Nyandarua Alcoholic Drink Association au Kahawa Alcoholic Drink Association namna hiyo, na wengine ni farmers wale wanasema mambo ya maybe maziwa, all those things wako na group zao. Hiyo ni mambo ikiwa na issue na ikiwa ni bill hiyo imepitishwa ya alcoholic, mnaongea na governor ama mnaongea na wale wamepitisha hiyo, mnasema hii, mnadijadiliana, mnaleta court, mnakuja mnaandika agreement na mnamaliza. Ikiwa ni gazeti wanabadilisha, wanapunguza, ama wanapeleka county assembly inabadilisha because inapunguza ikiwa ni mingi sana. Kwa sababu saa zingine kufanyia kotini ni expensive, itachukua muda. Saa zingine tuna cancel the whole bill, county government inazo na shida. Hawatachukua pesa na wataanza kulia, tumefungiwa pesa hatuwezi kupena. Mũcirithania wa igoti rĩa Engineer Harrison Barasa augĩte kũhĩtũkĩra mũtaratara wa kwandĩkithia macira kũhĩtũkĩra nenda mũhatĩkano nĩ ũnyihĩtio na njĩra nene magoti-inĩ na ũguo akenda mũingĩ kũhĩmbĩria. Sio lazima usafiri kutoka, kama umeenda Naivasha kwa mfano ama umeenda Nakuru, sio lazima kupitia tu hiyo simu. Kupitia hiyo simu yako unaweza kuuliza kesi yako kutumia SMS. Sio ni mzuri? Na kama unataka kufile case, kama unataka kufile case yoyote, Pia unaweza file kutoka mahali huko kutumia tu hiyo simu. Ndio hiyo siku ya leo tunaenda kuelimishana. Ciana na ngũĩ cia kĩmũciĩ makoretwo marĩ maingĩ mwena wa injinia, aciari makĩũrio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ. Citũ nĩ cinyamarĩtio mũno, especially mwena wa South Kinangop. I think through this year we have lost like 3 children regarding to violence against children. And I think even cases of defilement, they are uncountable. Huo wakati mama amepeleka kesi ya maintenance ama ya custody kwa kotini, hata lipishwa hata dururu, na saa hii kwa hii filing imekuwa rahisi kwa ajili ataweza kujifailia yeye mwenyewe, ataingia tu kwa cyber cafe. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na tũrũgĩo hau hakuhĩ Laikipia, thibitarĩ mũnene wa Nyahururu rĩu nĩ ũgunĩkĩte na mũtambo wa rĩera rĩa maĩ na rĩrĩa rĩheagwo arwaru, tabarĩra ĩrĩa ĩnyitithanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkĩhũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi kĩa AMREF kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya Global Fund. Mũtambo ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ hamwe na iria ingĩ ciĩ hakuhĩ na thibitarĩ wa Nyahururu, na makĩria mũno arwaru arĩa marabatara ũtungata wa hi na hi nĩ megũkorwo magĩteithĩka thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Mwandĩki witũ ũrĩa wĩkaine ta Peter Mwangi na ndeto ĩno. Thibitarĩ mũnene wa Nyahururu ũhũrĩtwo njeki nĩ ikundi ici iria inyitanĩire na thirikari na itanya rĩa gũteithĩrĩria ũheani wa rĩera kũrĩ arwaru na mathibitarĩ marĩa marĩ hakuhĩ. Kuma ũmũthĩ twarĩkia kũgĩa na oxygen, na twahingũra oxygen itũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria thibitarĩ citũ, na nĩgetha tũtikanae kũgĩa na ihinda ona rĩmwe atĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũgakorwo atĩ nĩ agũtuĩka wa gũkua kana gũthĩnĩka nĩ tondũ wa kwaga oxygen akĩrutwo kuma thibitarĩ ĩno agĩtwarwo thibitarĩ iria ingĩ. Mine is to extend my sincere appreciation for the collaboration we've had with the Ministry of Health together with the county government. First and foremost is to thank the Global Fund. They are our funders of this project, taking note that we have had a groundbreaking session in Rumuruti. The infrastructure has improved in about 4 main areas. The first has been the area of supplying bulk liquid oxygen tanks to the larger facilities like the one that we have here today. The second area, the government was able to obtain 20,600 oxygen tanks that will be used to distribute gas to the middle facilities from level 4, level 3 and level 2 facilities. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũtambo ũyũ wa ciringi mirioni 121.